Mwiroreri wa channel ya Winnie Ndungu TV ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ni tucoketie ngatho ni undu waku gukorwo ugisubscribe gukorwo ugishare ona gukorwo ugitwirorera videos citu iria tukoretwo tugikurehera iria twarikanire nawe mwiroreri ati ni video cirikuhigagia igatuma umenye ati maundu mari ogeragira ti wogeragira wiika ni andu aingi mamageragira uguo muthenya wa umuthi ni ndirari guthagathaga ngigucariria ngano na ni ngureheire mugeni wa goro na mugeni wa bata muno thiini wa channel eno ya Winnie Ndungu uria muthenya wa umuthi turenda atuherugano atiriri guku nja mwiroreri kuri singles mother ingi no ni twagaga gutaukwo na kumenya gitumi kia mundu uyu gukorwo ari single niki muthenya wa umuthi gucia gati tutege matu nigetha mugeni uria turi nake atutaririe tunyite na tumenye kurie gututwara ni tondu ni tuwi ni tugutwarana hamwe nawe. Karibu sana Emmah. Asante sana Winnie Ndungu. Ni ndacokia ngatho ni kunyita haha muthenya wa umuthi na ni thengio muno. Njitagwo Emmah wa Njuru wa Mwaniki, njiarĩirwo Nyanyuki, ngakurĩra Nyanyuki, ngathomera Nyanyuki kundu gwitagwo Bingo Primary School na ngathie secondary okuo onoko ndiakirikirie. O hau uguo my mom ni akuire 2002 na my dad ni akuite in 1990. Koguo ndatigwo ni my mom ndi form 2. So ni ndageire na ihinda iritu muno ria gukorwo my mom ni athie turi atano mucii kuri na my sister mukuru kwina anake gatagati na ni wa mwisho. So my sister ndakoragwo ari mucii no anake aya ari ni mari mucii makoretwo hindi mahikania ko micii yao yari mieru second born na second last makoretwo mahikania meko hiki. So my mom haha kuari challenge ni yokire yari nditu muno kuma mucii guthie cukuru na wi mwana wa muiritu sometimes ni hari maundu urenda no ndurona mundu ungiguteithia na ngithia ngo uguo 2002 yothe ndiri o hau uguo ri ni ndiraririkana kuria twathiaga kanitha ni kindu like 3 kilometers niu ni ndaumaga mucii ngathie Nyanyuki town kanitha na ndiri process ni yo ya guthia gucoka every Saturday hindi yo ndi junior youth kuo uguo ni kuo ndi kanitha ringi ngathie rimwe ngacererwo ngauka very late ni njereirwo tukuria turikirie almost akuhithe mwici githie na no igwa ni 3 kilometers no uriuma kuu ukinye mucii. So ni ndirikanaga hindi imwe ni ndacereirwo muno guthie kanitha kuri on Saturday na ni ndaunire lift na ngikuo. Mundu ucio wanguire ri twakinya tauni ri akinjitia mbia ngimwira ndiciririe ni lift ukuheaga akinjira ehe uma urihe ciringi 20 angikimwira nie ndikire akinjira ndikire na thina wathie ku ngimwira ndathie kanitha na nie ngigithie kanitha ni gukua we akuaga na taxi back then 2002 nie ngimumenya. So na ugithia ngo ngikora ringi hare ndirahitukira ri ni ndiramuna ngakimugeithia thigu ni hagithire hakigia na ndugu hagia na ndugu ri ni andeithagia ni andeithagia ti nduringi mwena uyu ni hinyiririkiire yani no ndagerera hau uguo ri ni arandeithia no riu ri ni ndacokire ngigia nda kuri mweri wa 11 ngikimwira ndamwira ni aregire na akiuga ndeo ti yake na kimiruga tugithie na my brother omwe na tugithie na cibu hindi etagwo cibu Rono mathie kuringana na uria mwana kioririo ni uyu akiuga ni ndimuwi ni arauga ni muritu na ndani yaku ni anganire akiuga ona akingana mbere ya my brother na mbere ya cibu akiuga ndati yake uguo mari haha mwanake muthuri uyu ni mwanake ni taxi ari nayo yake ni taxi ndimenyaga ni kwandikitwo haha njiria gugukua tondu ni anjiri we ni barabara-ini wakorwo ugithie kanitha agukua ri uguo ti ati wakuo ni ngari ikuaga andu magithie bara ni undu gwa aracaria
haha ũguo ndakuĩrwo nĩ ngari rĩ niĩ nĩ gũthiĩra gwitũ nĩ highway-inĩ ya bara Meru highway Nyanyuki to Meru highway rĩu niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ akĩrũgamia ngari akĩnjũria umeenda wapi ngĩmwĩra nimeenda town ngĩkĩingĩra no rĩu ndacoka gũkinya nĩ ndamenyire ngari nĩ yarĩhagio no ngĩkĩmwĩra niĩ ndirĩ hĩndĩ ĩyo nĩakũĩ we nĩakũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hau nĩho twamenyanĩire mwamenyanire hĩndĩ ĩyo twamenyanire ya gũkuana hĩndĩ ya gũkuana no nĩ twagĩire na ndũgũ twagĩa na ndũgũ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 17 ndarĩ o mũnini nĩ wathomaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ o cukuru bado no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa thĩnĩkire rĩ ndũgũ ĩno ndĩngĩokire no nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa thĩnĩkire ndĩ mũciĩ rĩ haha niho ndũgũ yambĩrĩirie nĩ amaraikara nawe gũkũ mũciĩ Emmah my brothers marĩ nyũmba kando kwao niĩ ndatigĩtwo nyũmba ya mami nĩkũ ndeikaragia nyini mami wanyu agĩkua mwarĩ anene niĩ nĩ gwitũ mũkahinga nda warĩ mũnene agĩkua nĩ wamenyire nĩ gũkua kwa tondũ akuire hĩndĩ ĩyo rwona ndiakinyĩtie ndarĩ na 16 ndiakinyĩtie 17 ndarĩ 16 warĩ mũnene 16 years nĩ mũndũ ũramenya nginya gĩkuo nĩ mũndũ ũramenya rĩu mwatigĩtwo airĩtu aigana tũrĩ airĩtu erĩ ũyũ ũngĩ arĩ ha hĩndĩ ĩyo ũcio ũngĩ arutaga wĩra Cacini no nĩ ahũrĩtwo transfer akatwarwo Uganda nĩ mũthũngũ ũrĩa arutagĩra wĩra akoragwo arĩ chef rĩu rĩ mami ndangĩahotire kũngua hĩndĩ ĩyo mami akua rĩu we ũgĩtigwo gũkũ mũciĩ brothers nĩ marakũhe gĩa kũrĩa tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩ irio ciarehetwo nĩ andũ hĩndĩ ĩyo mami akua nĩcio ndarĩaga no nĩ ciagĩkinyire handũ cigĩthira rĩu ngĩambia kũmetagia na kũmetia harĩ o ũritũ mũno tondũ magĩgakũhe mũndũ nĩ agũkũhe na akwĩre nĩ ũramiciuci irio no nĩ ndakiumĩrĩire na hau kũu gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩrenda kĩndũ ndera my brothers makauga nĩ ũrahũthĩra ũru hau nĩho hagĩire no pungufu ngĩona rĩu mũndũ ũyũ woka rĩ ona itoĩ nĩ atĩ arenda rĩ na arehe agenda ũrĩa arenda rĩ nahe mbeca ngĩona ta ndeithia mũno tondũ ndarĩ na thĩna rĩu nĩ ndakĩgĩire nda nĩakana nĩ ndaciga cukuru ndatiga cukuru rĩ nĩ ndathiĩ kwandĩkwo ndĩ mũirĩtu wa wĩra kwa mũtumia warĩ nurse hĩndĩ ĩyo wĩna nda ndĩna nda nĩ my friend mũno akĩnyandĩka wĩra kũu nĩkuo ndonaga mbeca cia kwĩgũrĩra nguo cia mwana na nĩ ndarutire ngĩruta ngĩgũraga akĩnjĩraga mũndũ ekaga ũũ agũraga nguo akĩigaga akĩnyonia nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakuhĩrĩirie kũgĩa mwana ndakuhĩrĩria kũgĩa mwana rĩ nĩ anjĩrire rĩu Shiro nĩ ũkwamba gũcoka na mũciĩ wambe ũthiĩ ũgĩe mwana ũngĩkagĩa mwana rĩ nĩ tũkona nĩ atĩa tũgateithania na ngĩcoka mũciĩ ngĩikara mũciĩ wiki igĩrĩ ngĩohoka ngĩgĩa mwana niho ndagĩire my first born nĩ kahĩĩ hĩndĩ ĩyo wĩna 16 years rĩu nĩ ndakorwo ndakinyia 17 ngĩikara mũciĩ ngĩikara na mathĩna ngĩikara rĩmwe na nĩ ũraga gĩa kũrĩa nĩ ũrongwo nĩ ndagiĩkire mũno no Ngai mwega rĩ after hau kũgiĩka rĩ Ngai nĩ arehire mũthuri ũrĩa wahikirie wagiĩkire ihinda rĩigana atĩa kuma haha waheo mwana nĩ ndagiĩkire mwaka ũmwe ũrĩa gũkũ kwanyu ndĩrĩ o mũciĩ brothers ciaku ciaugire atĩa woka na mwana brothers ciakwa ndoka na mwana rĩ gũtirĩ ũndũ maugire nĩ makirire na rĩu hau nĩ hakĩaga communication ndĩna thĩna aya nao matirenda kũigua thĩna wakwa nĩ igua haha ũguo ndakanwo ũyũ nĩ eka atĩ my brother ona arĩ hau ona ndamwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo DNA ndetĩkĩrire akĩhũthĩrĩria my brother nĩ mũhonoku mũno rĩu ngwĩciria nĩ kuona onire tũtikũgucania no hau ũguo niĩ nani noho ndĩrathĩnĩka noho ndĩraga mwerekero no nĩ ndagĩikarire mũciĩ mwaka ũmwe after gũikara mũciĩ mwaka ũmwe rĩ
Ngai nĩ andeithirie harĩ mwanake twamenyanire nake na akĩhikia kũrĩ 2004 kwarĩ mweri wa kana na tũgĩikarania wega na hatiarĩ na thĩna. 2004 December 12 nĩ twathiĩte gũcerera cũcũ wao, kwarĩ na get together, tũgĩthiĩ tũkĩmũcerera, no tũgĩcoka rĩ tukiuma gwa cũcũ wao rĩ nĩ twagũire na ngari. Twagwa na ngari cũcũ wao agĩkua on the spot, harĩ na sister yake onake agĩkua, harĩ na brother yake. Mwarĩ ngari-inĩ ĩmwe? Twarĩ ngari-inĩ ĩmwe. Personal kana matatũ? Yarĩ itũ. Akua, cũcũ nĩ akua, sister yake hau nake nĩ akua, no nĩwe agũthirwo akĩamba gũtuĩka paralyzed. Ũyũ mũthuri waku? No, sister in law rĩu. Sister in law. Sister in law rĩu rĩrĩa twagũire na ngari rĩ nĩ atuĩkire paralyzed. Atuĩka paralyzed agĩkoma nginya thibitarĩ, no nĩ agĩcokire agĩkua rĩta. No niĩ nĩ kunĩka ndaunĩkire kũgũrũ, ũndũ ndakomire thibitarĩ mĩeri 3, nĩ ndakomire Nyĩrĩ thibitarĩ mĩeri 3. No harĩ mĩeri ĩno 3 rĩ niĩ nĩ ndĩ thibitarĩ, ũyũ ndarĩ na thĩna, ũyũ no kũgũthwo agũthĩtwo gĩthũri, no nĩ akĩhonire, nĩ arikabire na ihenya na akĩhona. Rĩu ũcio nĩ ainũka na mũciĩ na my son arĩ kwao, niĩ nĩ ndagĩkoma haha thibitarĩ, koguo ndingĩahota gũikara na mwana thibitarĩ, koguo nĩ gatwarwo gwa cũwe Karatina na magĩikara. No rĩu ndĩ thibitarĩ rĩ, hau nĩho maũndũ mathũkĩire. Na ndikiugaga hau nĩ ngeragia kũ understand, ngauga atĩrĩrĩ, tokorwo rĩngĩ nĩ ũndũ ndagĩikarire thibitarĩ mĩeri ĩno 3 akĩambia kuma na kũu nja. Ũyũ rĩu mũthuri waku? Ũyũ rĩu mũthuri. We ndomĩrire? Ndomĩrire. Nĩwe warĩ ndereba? Nĩwe warĩ ndereba. We no kũringwo aringirwo nĩ steering, no ndiamũhutirie mũno tondũ airbag nĩ yaumire. So arĩ safe. Niĩ nĩ nĩtarĩ safe na acio angĩ makuire tondũ niĩ ndanyugutirwo nja. Ngĩkora gĩkĩngĩ kĩna waya icio nĩcio cianyitire cikĩningithia gĩkĩngĩ-inĩ, ngiunĩka kũgũrũ. Rĩu ndakiunĩka kũgũrũ nĩ ndagĩikarire thibitarĩ na ngĩthondekwo, ngĩkĩrwo K-nail na ngĩhona. No rĩu haha ndĩrauma thibitarĩ rĩ nĩho hagĩa na thĩna. Ndainũka rĩ kũrĩa twaikaraga Nyanyuki rĩ nĩ hatiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ magũkwĩra ũrĩa kũrathiaga, na ngĩkĩrwo harĩ mũndũ wonekaga gũkũ, na niĩ ngĩ-assume na ngĩkira, ngiuga tondũ ndĩrakĩrĩ mũrwaru rĩ ndigũtinda gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ, nyambe recover, nyambe hone wega. Nĩ ndakĩhonire na ngĩenderea o wega ngĩthiĩ, no kũrĩ 2005 ningĩ hakĩgĩa na thĩna ũngĩ warĩ mũritũ mũno. Ngĩkorwo nĩ ndainũkĩte kwao, no igwa nyina ona nĩ apacite, ngĩkorwo nyina arĩho ndapacite back then, ndapacite nĩ 2005 nyina arĩ o muoyo. Ngĩkorwo nĩ ndathiĩ gũcerera mami, ndathiĩ gũcerera mami rĩ mũthenya ũrĩa ndacokire rĩ ndiamwĩrire nĩ ndĩracoka, koguo ndokire na ngĩingĩra nyũmba, tondũ nyũmba nĩ iria cia kũhingĩrana thĩinĩ rĩ, koguo nona waingĩra nyũmba mũndũ ũrĩ nja ndakũmenya kana kwĩna mũndũ, no waingĩrire. Niĩ ngĩkĩingĩra ngĩgĩkira kũu ũguo, no nĩ magĩcokire magĩũka na mũirĩtu, akĩmaka mũno nĩ angora, ndakũ-expectaga, akĩmaka mũno nĩ angora. Nyina nĩ ndĩ nyũmba akĩnjũria ũkire rĩ, ngĩkĩmwĩra ona ndakorwo ndakinya kĩndũ ithaa rĩmwe ithiru. Ũkumĩte thibitarĩ? Hĩndĩ ĩyo ngumĩte kwĩ mathainĩro. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ honire, ona nĩ ndĩrathiĩ wega. Ngĩgĩũka ngĩkĩingĩra, nake agĩcoka agĩũka. Rĩu rĩ akĩnjĩra mũirĩtu ũcio mokĩte nake rĩ, akĩnjĩka introduction, akĩnjĩra ũyũ nĩ mũgeni wa ndani, tuoka nake eterere ndani gũkũ. Na niĩ ngĩgĩkira na ngĩruga capa na tũkĩrĩa. No mũirĩtu rĩ agaikara akauga ndani nĩ aikarire mũno niĩ reke thiĩ.
Dani nĩ ikarire mũno niĩ reke Emmah, yes. Mũirĩtu ũyũ rĩ rĩrĩ watonya umĩte kwa mother-in-law rĩ nĩ mũirĩtu wakora kana nĩ Dani? Gũkũ ndauma kwa mother-in-law ndoka nyũmba ndakoreta nĩ nyũmba yaku wakora ũ? Gũtirĩ mũndũ. O nĩo macokire makĩngora. O nĩo magũkora mũirĩtu ũyũ mena ũ? Mena mũthuri wakwa. Haya mena Dan? Aca. Ũcio wahikĩtie etagwo Sami. Etagwo Sami. Magũkora mena Sami? Sami acoka ũkamũtiga nyũmba? Magũka maikare o hau. No rĩu rĩ tondũ nĩoka nĩ amaka rĩ ndakũ-expectaga nĩ ngũkorwo kuo. Rĩu hau nĩho ambia kuga Dani rĩ nĩ aikarire mũno. Aretua he mũndũ ekwendaga. Aratua harĩ mũrata we wĩtagwo Dani nĩ wetereire akinye mainũke. Nĩ twagĩikarire o kahinda na tũkĩruga na akĩrĩa na akiumagario. Agĩkinya na hau ũguo agĩtĩrwo taxi agĩthiĩ. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ no igua ndoka ũtukũ ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩrĩo ndacokaga kwĩrwo wa Jeff. Nona mũhiki ũrĩa ũrarĩ kũu nyũmba ũcio kuma ũthiĩ kwa mother-in-law ũcio nĩguo ũtũraga kũu ũguo. Ũguo ona ndokĩte gũthiĩ? Ndokĩte gũthiĩ. Nĩwe watũma aumagario? Okaga oya akĩendelee kũrara o ũrĩa arakĩraraga itakĩrĩ kuo. Kwĩ nguo ciake gũkũ nyũmba? Gũkũ gũtiarĩ nguo ciake. Gũtirĩ na nguo. Rĩu rĩ nĩ agĩkiumagaririo na noigua nĩ ndakĩrwo ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Niĩ nĩ ndakĩiguire ũru mũno. Nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ yamwendete. Nĩendete mwanake ũyũ mũno. Agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ athiĩ wĩra hwainĩ acoka rĩ. Aumagaria mũhiki ũyũ nĩ acoka? Nĩ agũcoka. Na ndũmenye ũndũ we? Rĩu acoka kwĩrwo the following day nĩ andũ? Niĩ nĩ hau nĩho nderwo. Na ngĩamba ngĩtuĩra tuĩria. Andũ manjĩra nĩ ndatuĩra tuĩririe. Niĩ rĩrĩa ndamenyire rĩ aumĩte wĩra rĩ nĩ ndamũririe Wangũi rĩ nũ harĩ weũ? Tondũ nĩ ndaigua ona kuma rĩrĩa ndathire mũciĩ rĩ nĩwe ũkaga nĩwe wĩikaraga gũkũ. Akĩnjĩra Wangũi rĩ nĩ mũtumia wakwa no gwĩka atĩa wamenya? Nĩ ndaiguire ũru ngĩmũria biũ no ũnjĩre ũguo onokorwo nĩ gũthiĩ mũndũ. Ũkwĩra nĩ ũguo hadharani? Na matharaũ mũno. Ngĩkĩmwĩra onokorwo mũndũ nĩ ekaga rĩ ndũngĩanjĩra kaba ũngĩahitha. Nĩ ndaiguire ũru mũno mũno mũno. No ũtukũ ũcio ũgĩthira after wiki ĩngĩ ĩmwe rĩ Wangũi ũyũ nĩ acokire agĩcoka. Rĩu ona maroka biũ gũcera ndĩrĩ o kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire ngoro yakwa ũru mũno ngĩigua nginya ndeyagĩra bata. Harĩa twaikaraga nĩ harĩ na mũgũnda twarĩmaga tũthũkũma. Nyũmba iria cikoragwo na tũmĩgũnda hau nja nĩ mũrarĩma tũthũkũma hau. Harĩ na ndawa yarehetwo ya kũhuhĩrĩria tũthũkũma. Ngĩoya ndawa ĩrĩa ngĩnyua. Niĩ rĩu ndĩrenda gũkua nĩ ndeyagĩra kĩene. Mũndũ ũrĩa ũrehokeire mũtũrĩre waku mũndũ ũrĩa ndĩroĩ atĩ nĩwe wanyita mũtũrĩre wakwa nĩ akũhota. Thutha wa aciari aku kwehera na kĩ nĩ agwĩka ũru. Ngĩoya ndawa ĩrĩa ndendaga gũkua. Akĩnjũria atĩ rĩrĩa onire nĩ ndanyua ũrenda gũkua? Ĩrĩa ĩngĩ yatigarĩte akĩndehera akĩnjĩra ĩno tondũ ũrenda gũkua nyua nginya ĩno ũkue na wakua Wangũi nĩwe ngũhikia. Niĩ ngĩoya na ngĩnyua na ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ njeterere gũkua. No nĩ ndaiguire ndarĩrio wakua nĩkĩ we ũraga nĩkĩ? Ndarora hau igũrũ wa kabati rĩ ngĩona no iria ndĩrona hau koguo rĩ ona hinya nĩ ũthirire magũrũ ndirahota. Ndaigua rĩu ngĩthithina ndaigua rĩu nginya nda nĩ yambia kũrengarengana. Ngĩoya iria rĩu ngĩnyua ngĩtahĩka. Rĩu ngĩaga nginya hinya biũ ndingĩahotire ona kwĩruta ta haha ndĩtware ta haha ũrĩ. Rĩu ndakoma gĩtĩ-inĩ. Rĩu hau nĩho ndeta thĩna ũka. Rĩu ũyũ ndĩrenda kwĩyũraga nĩ ũndũ wake rĩ
riu ni agiuka Nyoka muci. riu ni oka Nyakora ni wiyuragite. riu ni akona ni ndenda kwi riu ni ndio ni ta ni nyuire ndawa ndire na hinya. Tamenya Agakoma Uriri wakwa tondu nyumba ĩyo yarĩ 1 bedroom ri koguo ũrĩa njigĩte gĩtanda kĩa mwana kĩrĩ o hau no nĩ akomire gĩtanda gĩakwa na niĩ ngĩkoma kĩa mwana. No imagine maũndũ marĩa ndaiguaga ũtukũ no ndirĩ na hinya ndingĩhota ona kwĩringĩra mũndũ. No wakoma gĩtanda kĩa mwana mũiki ũrĩa nĩ okire? Niĩ rĩu nĩ ndakoma kĩa mwana. We Muthuri me gĩtanda gĩakwa na mũtumia ũrĩa wĩrirwo nĩ wake. No ake imagine maũndũ macio ndĩraigua. Nĩ ũramaigua ndona hakiri ici ndona twĩka unconscious. Rĩu rĩ ndanyua iria rĩ nĩ ndacokire no mũhani nginya ndegũgũtwara thibitarĩ ona ndakũgũra nĩ amenya he kĩndũ ũnyuĩte nĩoĩ. Na rĩu rĩ tondũ ũkĩrĩ hau na nĩ marona wĩ hau rĩ nĩ megwĩka gĩko gĩa kĩhiko wĩ hau biũ. Ngai nĩ ndĩraigua nĩ maumĩte mekĩte rĩngĩ wĩ nyũmba ĩyo kana nĩ mũthenya ũcio? Nĩ rĩrĩ itarĩ kuo rĩ ngucia nĩ magĩkaga tondũ acio ti andũ marĩ mbere yaku no mũthenya ũcio? Mbere yakwa rĩ no mũthenya ũcio no nĩ gwagĩcokire gũkĩenderea. Niĩ ngĩkĩigua ũrĩa ndĩrakĩigua nĩ maragĩkomania no rĩu ndirĩ na hinya ndingĩhota kwĩyũrĩria. Nguo ngoro-inĩ nĩ ndĩraigua ruo mũno no ndirĩ na otherwise. Mwana ekũ? Twĩnake tũkomete nako nĩ gũgĩkĩa na magĩharĩria na magĩthiĩ wĩra. Ũrĩ o haha gĩtĩ-inĩ? Ndĩrĩ o haha gĩtĩ-inĩ. Magĩthiĩ magĩcoka hwaĩ-inĩ makĩenderea ũguo ta wiki ĩmwe. No nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ ũranjĩka ũguo nĩkĩ? Ũrani hurt nĩkĩ? Ũranjĩka ũguo nĩkĩ? Agĩkira na akĩnjĩra atĩrĩrĩ we wokire kwĩregithĩria gwakwa. Ngĩenderea ũguo ngĩkira ngĩenderea ũguo na ruo marĩ onake no nĩ magĩcokire magĩkinya handũ tondũ niĩ nĩ ndahoire no ũndũ ũcio nĩ ndaũhoire na ruo. Nĩ makinyire handũ after wa kũnjĩka ũguo matharaũ mũirĩtu ona nĩ aroka ndarahe gĩtĩo nĩ arakoma nyũmba yakwa nĩ arakoma gĩtanda gĩakwa na mũthuri wakwa nĩ areigua tarĩ gwake. Mũirĩtu ũcio nĩ gwaikarire magĩcoka magĩtigana. Matigana rĩ koguo rĩu tondũ nĩ matigana no ũyũ rĩ ũyũ akũhana ta aracoka rĩu kũrĩ niĩ nyahana rĩu ta aranyenda. Hĩndĩ ĩyo wĩ gũkũ nyũmba? Ndĩrĩ o gũkũ nyũmba. Ndũrĩ handũ wathiĩ? Ndigũthiĩ. Ndirathiĩ tondũ kĩũria gĩakwa ndeyũragia atĩrĩrĩ in my mind ndathiĩ rĩ ndirĩ aciari ũyũ ndĩronire nĩ ahikia ndĩrona tarĩ favor njĩka na ndĩrona nĩ ndehutĩra maica marĩa ndĩrakoragwo namo ma ruo makwagaga kĩndũ gĩa kũrĩa magũthĩnĩka ndona nĩoka kũndeithia. Njikarĩte o hau ũguo rĩ ngiuga reke ngĩe mwana. Niĩ ona nĩ ndeĩra ngĩe mwana tondũ ndakĩgĩa mwana wake rĩ nĩ agũtiga kũrũra nĩ agwĩka atĩ nĩ agũka tũthondeke mũciĩ tondũ niĩ ndarĩ na bata mũno wa kĩhiko na nĩ ndendete mũno. Nĩ ndagĩire nda ningĩ mathĩna ona ndagĩa nda rĩ rĩmwe nĩ agũthiĩ wĩra akarara na kũu ndiũĩ kũrĩa arara ndandigĩire irio no karĩ ngamũria ithe wa ng'ani ũragĩthire kũrara na nyũmba ĩno nĩ wĩndĩrĩ irio? Akanjĩra mũndũ aga kũrĩa mũthenya ũmwe ndangĩkua na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ na hĩndĩ ĩyo na ndaire ũguo ndatindĩra ona ndinanyua kĩndũ kĩroko no nĩoka hwaĩ-inĩ. Ngamũria no ũnjĩkenia ũguo gatiga gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa no ũgathiĩ no karara? Akanjĩra ndingĩkua na mũthenya ũmwe. Nĩ ndagĩthire o ũguo ngĩũmagĩrĩria na ngĩheo mwana. Ndaheo mwana mwaka ũcio wa mbere ndaheo mwana nĩ ndaikarire wega although hakĩrĩ ona issues
we tindu no arathie na kuu njari nĩ no kuigua akĩhũrĩrwo thimũ tindu na ena thimũ ndakũmĩhitha akwaria ũrĩ o hau tindu nĩ amenyerire kũnĩhat nĩ athomire akĩona ũyũ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Kũrĩ 2007 nĩ ho ndĩ mũritũ 2008 ngĩgĩa kana ndagĩa kana mwaka ũcio akĩhana ta gũikara wega no mathĩna nĩrĩo kwarĩ na post election 2007 2008 gũkĩgĩa na IDP koguo rĩu haha ndagĩa mwana rĩ mostly rĩu anjĩtaga IDP akanjĩra ndathire gwake kũregera kuo tũkĩenderea ũguo 2008 wagĩa mwana gũgĩthũka biũ 2008 2009 nĩ ndagĩire na maũndũ nĩ ndagĩire na thĩna mũingĩ mũno tondũ na nĩ aumaga agathiĩ nginya wiki ĩmwe ona ndiũĩ kũrĩa arĩ ona ndakwenda kũmenya tũtiga atĩa nĩ ndageririe kwarĩria andũ mamwarĩrie rĩu niĩ nĩ ndambia kwĩra arata ake arĩria ing'ania tondũ bata wakwa warĩ kĩhiko. Harĩ bamĩrĩ ĩmwe yamwaragĩria mũno yetagwo mbarĩ ya Mũrage na makamũikaria thĩ no ameraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndingĩenda gũcenjia inyuĩ ona mũngĩnjarĩria ndingĩcenjia. Ngai agĩteithia harĩa twarĩ rĩ kũrĩa twaikaraga taũni rĩ nĩ twaumire taũni tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo kwa Huku na kũu twathiĩ rĩ gũkĩgĩa kanitha-inĩ ũrĩa ndathiaga wa PCA rĩ PCA St Luke Ragati rĩ gũkĩgĩa na vacancy ya messenger ngĩ apply na ngĩona wĩra kũrĩ 2009 ndona wĩra na ngĩruta biũ ngĩambia kũrutaga rĩu unaona at least thĩna nĩ wanyihanyiha at least ona agakũhe irio nĩ ngũhota niĩ na mbeca ciakwa nĩ ngũhota kwĩgũrĩra irio. Ngĩenderea ũguo we no aragĩthiĩ akaga gũka haro rĩu ona nĩ cingĩrire nĩ ambĩrĩirie kũhũra nĩ ndagĩire na ruo biũ ũgĩthiĩ rĩu nginya ngĩaga feelings mũndũ nĩ ũkinyaga handũ ũkaga feelings na wamuona agĩũka rĩ nĩ guoya ũraigua guoya tondũ ndũĩ oka gũgwĩka atĩa. Niĩ ngĩkĩruta wĩra no Ngai nĩ mwega no ndahoyaga Ngai na hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩrĩ o haha ndĩraruta wĩra rĩ nĩ acokire agĩũka na mũirĩtu ũngĩ no ndiahotire tofauti na ũrĩa ningĩ tofauti no menye ũrĩa nĩ gũtigana matigana nake rĩu agũcokerera rĩu nĩ atigana na ũcio rĩu ũcio nĩ anjokerera rĩu haha nĩ macoka nĩ moka na ũngĩ ũguo rĩrĩ we ũrarĩ wa kũnyitĩrĩra we warĩ wa ũtukũ mũũru rĩu nĩ oka na ũngĩ Judy etagwo Judy no niĩ ndikũmũria ndokĩrire ngĩthamba ngĩkua mwana wakwa ngĩthiĩ kanitha kũrĩa ndarutaga wĩra na ngĩenderea kũruta ona ndiendire gwĩciria nĩkĩ mareka tondũ rĩu nĩ hakinyĩte Ngai akahe ngoro yakwa ĩhana ihiga niĩ ndĩrenda gwaka mũciĩ matharau nĩ maingĩrire haro nĩ ũkire nĩ akũreheire ahiki no niĩ tondũ ndĩrenda gwaka gwakwa mũciĩ nĩ ndomagĩrĩria no nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe 2011 mathĩna macio rĩu ona akarũgamaga akanjĩta we wokire gwakwa kũregera gwakwa kĩo tarĩ kwanyu ũthiĩ kwanyu wokire gwakwa gũtuĩka IDP kĩo tarĩ kwanyu ũthiĩ tiwe ndendaga kũhikia we nĩ gũka wokire kũregera gwakwa nĩguo na nĩ ngĩire mwana ona nĩ wa mĩaka 2 nginya nĩ ndirikana harĩ hĩndĩ ndamũturĩirie marungĩrĩra ngĩmwĩra rĩu ma wandiga rĩ ciana ici nĩ ũgũcirera ciana ici ngwĩka atĩa nacio no nĩ anjĩraga niĩ no ngagũtiga tondũ akĩgeria kũnyingata niĩ ndigũthiĩ ageria kũnjĩka matharau mothe ndirathiĩ
kuri 2012 ri mweri wa kerĩ ri mweri 5 ri ngiumĩra kanitha ri nĩ ndakorire rori ĩrũgamĩtio hau nja na ngĩona nĩ indo cirauma nyũmba cikĩingagĩra rori-inĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ke ithe wa Jeff twathama? Akĩnjĩra ndathama ngwehutĩre. Ngĩmũria wĩna ma nĩ atĩa ũrauga? Akĩnjĩra ndathama ngwehutĩre. Ngĩmũthaitha ngĩturia maru, ona andũ arĩa marĩ hau nĩ maranyona rĩu ndirire tondũ ndiretĩkia nĩ andiga. No nĩ agĩthamire na agĩthiĩ. Ndacoka nyũmba rĩ ndakorire ndigĩirio ũrĩrĩ wa mwana, tũthaburia twĩrĩ, tũciko twĩrĩ, tũthani twĩrĩ na nguo cia ciana handũ ciaigĩtwo kona wa nyũmba. Nyũmba ĩno yarĩ ya gũkombora? Nyũmba ĩno nĩ ya gũkombora. Nĩ kũndũ twakomborete. Nguo cirĩ bedroom, tũthaburia ndigĩirwo twĩrĩ kitchen na gĩtanda. Nĩ ndaririre mũno, nĩ ndaririre. Mũndũ ũrĩa niĩ ndahũrire thimũ rĩ nĩ chairman wa gwitũ kanitha, ngĩkĩmwĩra ũrĩa kwahana, nake akĩnjĩra ndĩyũmĩrĩrie na ngĩkĩyũmĩrĩria. Ũguo nĩguo twatiganire nake kũrĩ mweri wa kerĩ mweri 5 2012. Ngĩkĩenderea kũruta wĩra o Kericho, ngĩona nĩ anjĩkire matharaũ mũno tondũ rĩu ona harĩa ndĩraruta wĩra hĩndĩ ĩno areka maũndũ maya mothe mwĩ Kericho? Ndĩnyanyũki. Ndĩnyanyũki. Harĩ kũrĩa ndarutaga wĩra kanitha rĩ hau ũguo nĩguo arahĩtũkĩra na mũirĩtu ũcio wake Judy ũcio ahikirie manyitanĩte moko. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrĩ o mũnini, ona ndĩna 24 years. Rĩu makahĩtũka ngira my sister nĩ akoretwo uma Uganda, akahũrwo transfer akarehwo Finrace Kericho, magoka na mũthũngũ wake. My sister akĩnjĩra harĩ wĩra ndĩragwethera, wona ndona rĩ no ũmenyanyũki? Ngĩmwĩra no nyume. Akĩnyonera wĩra. After rĩu haha ũguo matharaũ maya nĩ maingĩhire mũno, akĩnjethera wĩra, ngĩresign wĩra. Ndaresign 1st May 2012 nĩguo ndathire Kericho. So 2012 nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre wa singleness. Na rĩu ndagĩũka Kericho ngĩambia kũruta wĩra, ngĩtigana na wĩra, ngĩigaga biacara, ngakĩgũa. Rĩu tũkĩambia kũng'ang'ana na mũtũrĩre, rĩmwe nĩ mũrararĩra, rĩmwe nĩ mũrarĩa. Ngĩona handũ wĩra saruni, ngĩambia kũruta wĩra saruni. Tũgĩthiĩ ũguo saruni nĩ ĩrĩ challenges. Tondũ no ũtinde saruni nawe gũtuma mũndũ, no ũtinde saruni mũndũ age ona ũkũingĩra ũmwĩke blow dry. Na ndĩna ciana nyũmba na nĩ cirathoma. Hagĩkinya handũ nginya nĩ ndaremwo kũingĩria ciana cukuru. Ciarĩ cukuru nĩ ndacietheire twathama, no rĩu rĩ nĩ maingatwo. Ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ kuĩra mwarimũ ici mbeca. O ciana nĩ ciaikarire mũciĩ ta mweri ũmwe mũgima. Ciaikara mũciĩ mweri ũmwe mũgima, mwarimũ wao wa Sunday school rĩ akĩnotice ciana icio itirĩ cukuru. Ngai aromũrathima arimũ wa Sunday school a PCA. Acio nĩo mateithirie ciana ciakwa cingĩre cukuru rĩngĩ. Magĩcangana mbeca, ciana cikĩingĩra cukuru na cikiendelea, rĩu ngĩciethera kwa government. Na makĩendelea rĩu magĩthoma. Harĩa ndarĩ saruni ngiuma ngĩamba ngĩikara ũguo, ngĩona handũ rĩu ndagĩra tũindo tũnini twa thĩinĩ, ndambia kwendia nginya ũmũthĩ ũyũ. No nĩ ndagĩtiganire na wĩra ũcio wa kwendia nguo icio cia thĩinĩ, niĩ nĩ kũnyakanyakaga. Ngathiĩ Thursday gwitũ thoko, ndona kĩndũ kĩega ngoya. Noguo nĩguo nyendereithĩtie mũtũrĩre wakwa na ndiĩriraga. Nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ okorwo nĩ ndaikarire kĩhiko-inĩ kĩu ngwĩciria finally nĩ gũkua ndingĩakuire. Ũguo nĩguo ndĩ single. Rĩu ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ Emmah, mũtũrĩre
kuringana uria watutariria ri wakua harega thutha ri ni ukoretwo ri muturire muritu na kuringana ni uria ndawithikiriria ri ni muturire wa kwenda tu kugererio ni andu makenda tu kugereria ruo ni tondu ni marona guti kundu ngimatwara nduri muciari ungithio mathite nduri kundu ngihota kumatwara na waturehe wega watukinyiria ihinda-ini riri wi single riu turenda utwire atiriri Emmah maisha ma single andu ni kaingi ni matuikaga uikarite maisha ma single ri andu aingi ni matuikaga atumia aingi aria me single ni meragwo atiriri mutumia nduke associate nake ni tondu ni egugutunya muthuri mutumia uyu anga akaigiro nginya mitugo maundu nginya utekaga ni ucemanagia na maundu ta macio maingi muno maingi macio ni maundu tucemanagia namo o muthenya ringi ona ni uguthii ukore atimia ni ahiku no wathii waikara hau ona uria makugaga makire na kuigirirwo igenyo mundu ni igagirirwo ndingirugama na ndari waku haria ukwambia kuga Emmah ni arenda kundunya to ni ndugamire na ndari yaku koguo challenges ciriho nyingi muno matonaga tuhana ici matonaga tutari kindu yani monaga ni guthukia twathukirie gwitu nikio turi single na riu Emmah tondu ni wanjira ni muthia kanitha ri kanitha uyu muthiaga ri ona kanitha-ini ni ucemanagia maundu ta macio kana ni na gukunja reke njuge uhoro wa kanitha ri maundu matiagaga no ni gwitu ri kuria thiaga ri gwitu ni tugeragia kuigwo turi undu umwe matiendaga pastor witu ndendaga kumenya kana wi single kana married inyuothe muri undu umwe wi ciana cia Ngai okay riu ri thiini wa kurera ciana wi ika ri ndenda kwamba gugucokia na kuria kwi muthuri uyu akuhikitie kuma hindi ya mwatiganire ri kuri hindi aria akuhurira thimu akoya thimu akuhurira ikwenda kumenya Emmah wathire ku muthenya umwe wa mithenya hari muthenya aria akuhurira thimu ndoka Kericho ri ndiraiguire ndi Kericho ri ona gitumi kia muno nyume nyanyukiri endaga kundunya mwana uyu wake wa kairitu no hindi onake Ngai agiteithia ni ndona wira Kericho koguo ni ndathama undu nginya onake atanamenya ndoka Kericho thutha wa mieri 5 ri ni ahurire thimu aki apologize no ni tondu ni ndatuire ndimwirite ni ndakinyite muthia no ni ndatuire ndimwirite atiriri muthenya uria ukandiga tu ni ndigagutiga muthenya uria we ukandiga umenye ndikanae gucokia gwaku maguru na kai uguo noguo wagethire ni ageririe kunjitururira kinjira ihi anga ni ngoma ni wari uria magitetagira no ni ndiahotire gucoka na thutha ati ndungoro yakwa ni ehutite hari ndingiahotire kumwenda ringi uguo ri riri riu akuhurire we ndwacokie ku respond mutiaranirie nake maundu kana we wakiririe uguo haha riu ahurira thimu ri niho ndarega ndamwira ni ndingicoka no riu tundiendaga tugiane ri ni ndacenjirie raini to ni ndenda kwambia muturire wako ni wenda kwanjiria thabari ya kuhona tindu warona na haha thutha ri hena my first boyfriend ni abiriki ngoro yakwa hena uyu ni amituanga ningi ni ndambire kwamba kwihe space hanini na nyambe huruke na riu Emmah ri tondu ciana ici tukirera ni inenehaga na ringi twana twaku ti tunini thaa ici ni andu agima kuringana na hindi urauga wa magite ri ni makinya hindi makwe no mende kumenya baba wao aca matikwiraga aca ni umarerete na njira ni maiganire wika ndire ndaigua ono mwakinjira no ende kumenya ithe ona muthenya ono umwe na Ngai ni aguteithite tondu wira uria urakiruta ni urahota kumathomithia ni ndirahota kumathomithia ni mwanake uyu mukuru eki mwanake uyu mukuru ni hindi ya gwika form 4 December ikairitu kairitu nako ni hindi ga gwika class 8 okay riu thabari iyo yaku ni kuringana na uguo uratutariria Emmah ri ni tondu ni ndirona nduri mukuru na ringi kwi matua kuringana na maundu maria ogereire macio uratutariria ri ringi no ukorwo ni watuire itua kiuga atiriri nie ndi Emmah angikorwo kihiko ni kiu reke njikare kana nie ndi Emmah
tondu ni ngoro yaku ndamithoma Emmah ni yendete kihiko no uri utari wacemania nakio ni yendete gukorwo atiriri Emmah aretanio na kana ugakorwo ugitwo wina muthuri uretwo ithe wa ng'ania kana nawe ugitana ithe wa ng'ania thiini wa nyumba yaku na gutiri mutumia utendete gwitanio na mundu riu ri Emmah ni wakinyire ngoro yaku muthia kana no wiriragiria ati umuthi uyu ingicemania na mundu ni tondu ndona nduri mukuru no anga withate kindu hau kana ringi ukirorete 40 ungicemania na mundu umuthi uyu ungienda kihiko ri no ngigwitikira na twana turia twaku ri no uhike no hike Winnie tondu hatire kindu gia bata muno ta kihiko kugia na mundu ureita waku kana mureitithania nake kiu ni kindu gia bata muno Winnie na tena ni hirite ndija kihiko-ini miaka 10 ni hirite Winnie ndire mukuru ndi wa miaka 37 na ninge 37 wi munini muno Emmah 37 wi munini muno riu ngwenda kuga atiriri Emmah ni uikarite maisha ma kihiko kiuru ndungiikara haha testify uhoro wa kihiko kiega ndui kihiko kiega we na ni uikarite maisha ma single na mothe ni umoi ubalancete single no ka balance maisha ma kihiko kiuru uguo riu we wanjira ngoro yaku na ningi kuringana na miaka iyo uranjira winayo 37 ri miaka iyo Emmah ni miaka ya gukorwo Ngai agikuririkana akuhe mundu na akuhe mundu uria wagirire gukorwo uyu ari wa Emmah ti mundu guka gugutanga ringi ati atwikike riu ningi Emmah ri na twana turia twake ri Emmah arekinyukithitie tukinya akahota gutwara mwana cukuru riu ndangihota guthomithia ciana ndenda gukuria kiuria kia mwisho na ni ugutucokeria uikarite oguo Emmah ri ni njui ni urio o matanya kana maundu maria wendaga magakinyanira muturire-ini waku o uguo we na ciana ciaku kimwe kiria wiriragiria muno gigakinyanira muturire-ini waku niki kiria ndiriragiria muno gigakinya muturire-ini wakwa ri ni gukagia na mundu ukanyenda na njoe uria ahana ndakanae guka kuhuthira past yako tondu no igwa hau thutha ndina past no igwa na kihiko gia keri uyu ni ahuthira tondu ni onire past yako ya hau mbere ni mundu kunjitikira uria hana anjoe uria hana netikire ciana ciakwa okay riu miriri muturire-ini ni kuri uhoro wa andu aya gutigwo ri magathi magakoma magatuika mundu ndagokira na mundu ni akinya maisha make muthia egutura anyuaga njohi ni tondu maundu maria agereirio muturire wake ni wakinyire muthia ngwenda waririe mundu ucio single ucio wi hau ngwenda kuga Winnie by the way hari single waumire gwake na ruturika hari single watigirwo tanie na hari single wathiete kwimathira kiria arathi kwimathira hau ore ehere na hari single wa gukuithia muthuri no munini no neingira gutwika singles koguo hari acio theri ndirarugamirira ritwa single mother riu hari acio theri na mundu wa gutiga muthuri na ruturika ri maundu make ona guku njekaga maundu ma ruturika no single we single rugamite na Ngai single itikirite ndi single ni single muhonoku no cio niwe single ore nie hakwa ndingiuga ni tani uguo ndi kanitha-ini na ni tani uguo njui Ngai na ringi na aria nyonaga na memenyereire na maikaga mawira Ngai ni amarathimite makagia na indo ciao mageka maundu manene no matire na maundu ma uruturika ni ore ndingienda kuga ri ni single re we hauja hari ringi single ni tani uria ndatigirwo ena ruo runene muno akeagira bata undu uria ndingikwira ati ndugetikire guikara thi hau ndugetikire kuigwa ruo ringi ukira withambe no hoe Ngai ni aguguteithia akuhe mwerekera amen ni ngwenda ngwire atiriri ngithie kurikia Emmah ati wi mutumia muthaka thank you we muthaka muno ni ona kuma hindi nguonire ri ona ngika interview haha ni ndarigwa atiri kai nie kiria ndirona athuri a matonaga
Wĩ mũtumia mũthaka, mũtumia ũngĩendeka, niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũhingũraga andũ maitho makona mũtumia mwega nĩ kũmahingũra andũ arĩa magĩrĩire na nĩ ũkũhika. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhika nĩ ũkanjĩtĩra. Ngauma haha njũke o kĩrico ũhiki nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ mega. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ngoro yaku ndĩkanagĩo nĩ ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wekirwo nĩ andũ arĩa matakwendete. Kwĩ Ngai wendaga mũndũ. No wĩ mwana wa Ngai ndũrĩ mwana wa andũ. Ũguo Ngai tondũ nĩ akwendete rĩ, tũũria kĩhonokio kĩu wĩnyitĩrĩire na ũtũrĩre Ngai ũyũ. Ũmũthaithaga nĩ tondũ no akwerũhĩrie hinya. Anakwerũhĩria na nĩ egũthiĩ gũkwerũhĩria. Ũguo mwĩhoke tu ũtegũthethũka na ũtegwĩka atĩa, mwĩhoke tu nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩũkaga na nĩ egũgwĩka wega. Ũguo rĩu mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ waigua rũgano rwa Emmah. Emmah we wĩ hau ũkĩmuona wĩ kamera-inĩ ndũngĩmuona ũrĩa ndĩramuona. Nĩ mũhiki mũthaka mũno wa 37 years. Mũhiki ũngĩtwarana nake ũguo wĩ ithe wa ciana ciake ũkene. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, athuri aya mũthiaga mũkĩrekarekagia ciana kana mũgathiĩ ũkoya mũirĩtu wa mũndũ ũgatiga ngoro ĩgĩcaya na ũgatiga ngoro ĩna ruo rĩ. Tigai gwĩciragia atĩ igũrũ nĩ gũkira rĩkoragwo rĩkirĩte na tigai gwĩciragia maũndũ manyu no magĩrĩre. Kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩragwo nĩ atumia acio mũtigaga kana kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩragwo nĩ ciana icio rĩ, nĩ kĩrĩro kĩnene na nĩ kĩrĩro gĩkinyagĩra Ngai we mwene, na Ngai augaga we nĩwe ithe wa andũ a mũthemba ũcio na nĩwe nyina wao. Ũguo nĩ twĩrute gwĩkaga wega. Mũthuri wathiĩ wahanda mbegũ, rora mbegũ ĩyo nginya ĩgakũra. Na waremwo nĩ kũrera mbegũ ĩyo rĩ, thiĩ na wendo, mũtige wĩna wendo mũingĩ mũno, no ti kũmũtiga na njĩra ta icio Emmah arĩkirie kũgerera. Nĩ tondũ nĩ njũĩ Emmah nĩ ũmwe, no kwĩna mamirioni ma andũ kũu nja magereire maũndũ marĩa Emmah agereire. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, tũtiĩtĩkĩre kũgarũrũka, arũme ĩtĩkĩrai kũgarũrũka. Atumia ĩtĩkĩrai kũgarũrũka, tigai kũra mĩciĩ. Nĩ waigua angĩ nĩ gũtigwo maratigwo na inyuĩ nĩ kũra mũrora mĩciĩ. Nyitĩrĩrai mĩciĩ, mĩciĩ ĩna maũndũ maingĩ na mũngĩtĩkĩra kũrũgama, mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama na society yagĩrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũngĩkorwo twĩkĩte mega magũkenia Ngai na magũkenia endwa aitũ arĩa tũikaraga hamwe nao. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa hoteli nene ĩtagwo Dayton Hotel, ĩ thĩinĩ wa highway ya Nairobi Nakuru highway. Ũngĩenda gũtonya kuo wĩna bata na accommodation nĩ maheanaga, wĩna bata na irio njega, irio bacĩrĩre, irio irugĩtwo na njĩra njega, no ũtonye thĩinĩ wa hoteli ũcio no ũrĩe. Ona oho mena conference hall na mena kĩwanja kĩnene mũno ũngĩũka ũrehe mahiki maku, ũrehe nginya ona birthday parties ũcirehe thĩinĩ wa kĩwanja kĩao na wĩkore nĩ wakena. Tũrĩ na managers ega, tũrĩ na andũ ega thĩinĩ wa mũkawa ũcio, nĩ matwamũkĩraga na njĩra nene. Na nĩ njũĩ onawe mwĩroreri ũngĩũka thĩinĩ wa mũkawa ũcio ndũngiuma wĩrirĩte, no gũkena ũgũtũra ũkenete. Mũthenya wa mũthĩ nĩ twakena. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũrenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ, no tũkũhoe tũhũrĩre na namba ĩyo itũ ĩthiaga hau thĩ wa screen yaku, nĩyo 0711 230 188. Ũngĩtũhũrĩra na thimũ ĩyo nĩ tũkwamũkĩra na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũkũigua, nĩ tondũ ithuĩ twakwĩrire atĩrĩ tũrĩ kũheaga kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho, nĩgetha na nĩ twĩthikagĩrĩria mĩena yothe, tũgethikĩrĩria mwena ũyũ na tũgethikĩrĩria mwena ũyũ, nĩgetha mwĩroreri wakwa rĩ, twĩho nĩgetha tuone mĩtũrĩre ya andũ nĩ yagĩrĩra na mĩtũrĩre ya andũ nĩ yaikara na njĩra njega. Nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ, niĩ njĩtagwo Winnie mũikari wa Ndũng'ũ. Rathimwo nĩ Ngai.